A tragic accident has happened. Nagutika furuli mugima na kiha kinene. This being a heavy loss to the entire country. Rea Kenya mathiete na mbere gutara hathara. Iria icungiririo ni mbura ya munangi ko mataũni-inĩ maingĩ. Kĩeha na ndeto ya maithori ni irĩkĩtie kũbanĩria yet again andũ kĩhĩri. Kũrũmĩrĩra ndeto ĩrĩa ĩhanĩkĩte na gũtiga famĩlĩ ici na maithori oho na ruo rũnene rĩrĩa athuri a itũũra rĩagĩte mwena wa Gathanje Kĩambu matabanĩtie igongona rĩa gũtheria mũciĩ kwa Branchira na itũũra rĩu rĩrĩothe makiuga amwe arĩa mokĩre igongona-inĩ rĩa kũhurũkia Branchira marĩ na mĩtugo ĩtatĩaga ũndũire wa ũgĩkũyũ. Kũringana na andũ itũũra rĩu maugĩte andũ arĩa meyũrĩte mathiko-inĩ ma The Late TikTok Branchira ũrĩa wahurũkire kũhĩtũkĩra mũtino wa barabara hit and run harĩa agũthirwo nĩ kĩrori na gũtiganĩrio hau after gũcukithio nĩ boda boda. Aikari makiuga ayuthi acio marĩ na mĩtugo mĩũru piũ, mĩhumbĩre yao yarĩ ya ũrathoni, kũnyua njohi na kũgucia thigara mbere ya mũingĩ na atongoria a kanitha. Oho makiuga matiaheire mũtungatĩri ũrĩa watongoragia igongona rĩu rĩa mathiko ma Chira gĩtĩo gũthugumathuguma kira handũ inegene na gũthigithania igongona rĩu nginya mũtungatĩri was forced kwĩhatĩkĩrĩria nĩguo athiĩ kaburi-inĩ. Aikari a itũũra rĩu makiuga matirĩ meyonera ũrĩa monire mũthenya ũcio, ũguo magĩkinyĩrĩria athuri a ũgĩkũyũ matabanĩa igongona rĩa gũtahũra itũũra rĩu nĩguo kũingata roho mũũru ũrĩa ũngĩkorwo nĩ watigirwo itũũra-inĩ rĩu. Makiuga ayuthi aya nĩ magĩire ũndũire wa ũgĩkũyũ gĩtĩo na mũthĩ wa ira athuri aya nĩ maratũnganire na gũtabania ceremony ya gũtahũra maroho mũũru kũhoya mũhera kwĩ mĩtugo ĩrĩa yahanĩkire mathiko-inĩ ma Branchira. Marahoera macigĩrĩra na kũingata roho mũũru me Branchira so continue resting in peace. Na kũrĩ ndeto yatiga bũrũri mũgima na kĩeha kĩa maithori maingĩ kũrũmĩrĩra andũ kĩhĩri gũte mĩoyo yao arĩ mũtino mũũru ũrĩa wakuruhania kĩrori gũte mwerekera na gũkuo nĩ maĩ ma mũiro. Na kĩrori gĩkĩ kĩrĩa kĩrakuĩte andũ makĩria ma 20 nĩguo kũmaringia mũkĩro ũngĩ wa barabara thutha wa rũĩ kũiyũra na kwerekera barabara Makueni harĩa shortly thutha wa igeria rĩrĩ kĩrori kĩragĩkenyũkio nĩ maĩ na gũtoboka rũĩ-inĩ. Mũtino ũrĩa ũracũngĩrĩirie andũ atano gũte mĩoyo yao na andũ angĩ 11 kũhonokio kuma ũgwati-inĩ ũyũ harĩa kwerekanĩte atĩ kĩrori gĩkĩ kĩratuĩte matua ma gũkĩra barabara ĩyo thutha wa kĩrori kĩngĩ kĩa mbere kũringia andũ angĩ very successfully harĩa mararĩ me convinced nĩ makũringa mũiyũro-inĩ ũcio. Tũgĩtũma polisi tũkũrĩ arata na andũ a bamĩrĩ ici affected nĩ mũtino ũcio rĩrĩ namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra flooding disaster across the country ĩkinyĩtie andũ 75 na andũ angĩ anana matarĩ maramenyekana kũrĩa marĩ.